Kuma na nja mundu no akahuthie ta gathito ga kuiga indo itiganite kana kanyumba ka ngui na nyau, no angikorwo thingo cia nyumba ino no ciarie cingiumbura ng'ano cia gutua nda na ngero iria ciagerirwo ekwirwa mbuto ya kuruira wiyathi ya Mau iria hindi ya muthungu yekirirwo mukana na ikandikithio ta gikundi gia itoi. Ino itagwo torture chambers, kaniho uria wothe waregana na maundu maria athungu mendaga arehagwo haha ari wiki kana maria atatu magaikara hau nginya riria makoneka ta metikaniria na maundu ma athungu. No akirega no kuragwo moragagwo na haha niho moragagirwo. Gwatwaragwo andu maita meri, mundu anyua muma kana ngehanire muma, acio nio mambire kunyitwo 1953 mathamĩrio mana kũu magicoka makĩrehwo amwe gũkũ arĩa marĩa gũkũ Nyeri. Umuthi uyu kanyumba gaka ni gicunji gia secondary ya imwana ya Mwerũ iria ikoragwo mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. No kuma mwaka-inĩ wa 1950 nginyagia mwaka-inĩ wa 1960 riria mbara ya Mau yakinyite gatũrũ-inĩ kayo, thukuru uyu wari thero cia ihinda kuria ekwirwo manyitwo mahanyukagio. He theru iria ekwirwo ya mahingagĩrwo na riakinya ihinda ria kuhungwo mahuri, ino niyo yari session ya wira ucio na ndwari na tha kuringana na ng'ano cia ciana cia andu aria magereirio nyumba-ini ino. Nioho aikaraga mundu uria wahinyaga andu na haria torture room. Wira wake wari kuhoya andu horo, na kuhoya andu horo ti kumoria kuharairie atia kana gurathia atia. Wira wake ni kuhihinya andu aria maumite na kuria nigetha maheane horo wa Mau kuria iri nigetha nake agateithiria muthungu, tondu hindu iyo muthungu niwe wakiri munene guku na uhoro wa Mau ni wakigiaga muthungu muno. Nyumba ino ni ku preservetwo tondu rika riria twina rio ona tugire kumera undu wingie mbara ya Mau ka maundu ta macio mahota kwa kunyitwo undu no mangiona nyumba teno na mero maundu maria makonanite na nyumba iyo. Ringi no metikie ati kwari na thina wa bururi witu na aria marwagirira wiyathi nio mokaga kunyamaririo handu ta haha uguo. Tiri wa thukuru wa Mwerũ wanyuire thakame ya andu aingi aria moragirwo haha ni tondu wa kurega kumbura thiri cia Mau. Kwari na nyumba nyingi ta ici bururi-ini wa Gikuyu handu wa Ruma kuria ekwirwo Mau mageragirwo ngero makihungwo mahuri, indi mwena wa Nyeri andu aria mahetwo wira wa kuhihinyana mari na ihinda iraya tondu ruo ona ruhana atia gutire mundu wa ngathukaga kiugo ona kimwe, na macungiriirio guikara guku kwa ihinda iraya makigeragwo ngero na kaingi makoragwo. Kiambiriria gwatwarirwo andu aria manditeinagwo, na aria manditeinagwo ri hari ikundi igiri. Kwari gikundi andu mataragia magetua ile tumiaka mugwa, machokire kwaria ruha miaka mugwanja. Yatiga gutuika session ya kuhungira andu mahuri, yatuirwo njera. Oho ingi maria mbuto ya Mau na moimite o kaunti-ini ya Nyeri, undu uria watumire gukorwo na mwatuka wa rumena gatagati-ini ka maabitha a njera ino na aikari a Mũkũrwe-ini, tondu andu aria mageraga ngero makamanyita na makamarangira metainwo o kaundu na manyititwo makiroira wiyathi wa mundu muiru. Ukiambiriria ithamirio niyo detention ya rira ugiuka njera ya rira ugiuka approved school, approved ya rira igituika rukuru. Mwaka-ini wa 1966, mieri minini thutha wa kuhitithio ta munini wa president, wira wa mbere munene wa Daniel Arap Moi wari kunina njera ino ni tondu wa gitangiko kia meciria kiria yarehagira aikari a Nyeri na igituo thukuru wa imwana wa Mwerũ.
Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matuire itua rĩa kwaga kũmomora mwako ona ũmwe ũrĩa makorire arĩ ta njĩra ya kũheana ũira wa thakame ĩrĩa yaitirwo ruo andũ magereire na kwĩhotha kwa ngoro, mwĩrĩ na meciria mbara-inĩ ya wĩyathi kũrĩ arĩa meciragia atĩ ici no ng'ano cia marimũ. Nĩndakorire andũ a njera gũkũ marĩ na kĩnyatha cia white na nĩtwamonaga amwe magatworota tũkora mũno, na rĩrĩa deputy kana vice president Daniel Arap Moi hĩtũkĩire itũra rĩrĩ back to 1966 akiuga cukuru ĩno kana prison ĩno nĩ yagĩrĩire gũtuĩka cukuru, na ĩkĩambĩrĩria maũndũ mayo gũtuĩka cukuru na ĩkĩambĩrĩria gũtuĩka secondary school back to 1969. Rĩu kuma hingo ĩyo nĩgĩũkĩte kũrĩte tondũ nĩtwahetwo nginya kĩrathi kĩa form 6. No mwena wa mũkũrũ-inĩ na kaunti-inĩ ya Nyeri handũ ya Rũma, woni nĩ mũgayũkanu wa kĩũria gĩa kana thutha wa mĩaka hakuhĩ 60 ya wĩyathi kwĩhotha kwa aciari ao kwarĩ na umithio. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tocheche basi. Haleluya. Haleluya.